Thutha wa kugurirwo kahua na thogora wa ruhiu rutwiku kwa ihinda inene, riu kahua nikanjitie gucokia riri uria kari naguo na kuri arimi ithei-ini 13 rungu rwa thathaiti ya Komuthai Githunguri makengete mothiu mao. Arimi githei-ini gia Kaibu makirihwo ciringi 112.6 he kiro kimera kiu kirahitukire. Urehete ugaruruku munene muno tondu sales ciothe cia kahua igiko ithuĩ tukoragwo online ni tuhotaga kurugamia kahua agikorwo gatinagurwo wega ni maketa aria marari hau mbere ni report mararehagirwo makerwo kahua kanyu ni kendirio na kendirio. So they had no option. Kukiria mwerwo nikio. Last year he kahua ndagurirwo 320 USD. Ngeigua ndire satisfied tol kari AB na AB iguru depending na grades A the second from AA. Gicokia ndacokia nikahotire gufechi kindu ka githei giki nikongereire 70 USD. Maugite kuya uigiririki wa kwiyenderia kahua kao na kurikira uthuthuria-ini wa thoko ngurani ni kumehereirie gitango gia gukungirio arani broker iria cirariaga kumakira. Hotete gukorwo tukiregulate maundu mau mothe ni take care ya kahua kuma goke tondu ni turagithoma ni turathie mitambo-ini ithui tukarora ta Ethiopia, Brazil nikigitumaga Indonesia uguo Philippines nikigiratumaga kahua kao gathie thiini wa thoko gakorwo quality ya guku itu na nikuo kwega biu tondu nikuo gitwika ni kiria ni maragurwo kahua goro tukahota kurora ni kuma gutua process ya gutua guthura ni kahua kariko gabatie guka na tugacoka tukahota gukorwo tukihe arimi githomo kiingi biu. Kũrĩra mĩtaratara ya arĩmi kuona ndawa cia kahua na bataraitha mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire ũndũ ũmwe na kũgathĩka mĩtaratara ya ũgitĩri nĩ imwe cia itũmi iria ciĩrĩkanĩte kũrehe umithio mũnene. Reke njuge ihinda rĩu rĩothe tũtirĩ twakorwo tuonete umithio mũnene mũno he kahua no kĩhinda gĩkĩ gũtikoretwo gwĩ kũru particularly rĩu kĩmera gĩkĩ kĩrarĩ ho no njuge kĩrarĩ kĩmera kĩa mwanya nĩ tũrarĩhĩtwo na irehi ingiga na githungu njuge ni unique tondu tutiri tuona mbeca cia muthemba ucio kuma kahua-ini. Kumana na marihi mega riu arimi aingi ni merikanite kwenda gucokerera urimi wa kahua na kuria thathaiti ino irikitie kwendia miungurwa makiria ma 7,000 ya kahua. Arimi makiririkanio ati mwendikaga wa Gatungu ni kwenjera uti kindu kingi guna mundu muhuthu mundu wiki uigwa ciake igana rimwe ka 50 kauro kahua thirika ino icihoro wa kahua ne tuli na wendori ne to support heta no ingari na muthiurukanio uria wiku wa bururi gutiri nganja murimi wa kahua no kwembere. Ngiribotera Inooro TV kuma Komuthai gicigo-ini kia bunge gia Githunguri kaunti-ini ya Kiambu nie njitagwo Weru wa Mwangi.